cukuru-inĩ wa kothi cia moko Mathira, macini no kũruruma iraruruma na cerehani nacio no gũthiũrũrũka irathiũrũrũka. Wĩra ũrĩa ũrarutwo gũkũ ũrĩ wĩra wa gũtuma mask ta ĩno nĩguo kũgitĩra mũingĩ kumana na mũrimũ wa COVID-19. Thirikari nĩ ĩrutĩte watho atĩ mũndũ wothe no nginya akiuma nja akorwo ekĩrĩte mask ĩyo, ũndũ ũtũmĩte mũmbunge Rigathĩ Gachagua kuona bata wa gũteithĩrĩria andũ ake na kũnyitanĩra na thukuru ũyũ. Nĩ tũraikarire thĩ na kamĩtĩ yakwa ya CDF, tũrarora mbeca citũ cia emergency, tũraria na cukuru wa Mathira Technical Institute, tũramagũrĩra macini cia ciringi mirioni 3 kwanjĩrĩria cukuru wa tailoring mambe matutumĩre mask. Gachagua augĩte muoroto wake nĩ kũhe andũ othe a Mathira mask hatarĩ marĩhi. Cia andũ othe a Mathira mask 200,000 iheo mũndũ wothe mũciĩ kwa mũciĩ na twana twitũ tuothe marĩkia manjie gũtumĩra andũ aya angĩ na kũmenderia na bei ĩrĩ thĩ nĩgetha mbeca citũ icoke. No thengia ya ũgitĩri ũrĩa mask ĩyo ĩrahe mũingĩ, gũcituma nĩ kũrahe aikari mĩeke ya mawĩra maingĩ mũno tondũ twandĩka mabundi marĩa makũruta wĩra shift 3 cia mathaa 8 tũkĩandĩka mabundi makĩria ya 200 arĩa magũkorwo nao o makĩona mũtu gũkũ makarikia gũtuma mask gateithia andũ aitũ nao makona mũtu nĩ ngũhota at least kũrũgamĩrĩra family yakwa na tũmaũndũ tũingĩ tondũ twarũgamirio wĩra since rĩrĩa kwagĩire na COVID-19 pandemic, so at least tũkũhota gũsukuma hanini. Ndekeire industry ya gũkorwo rĩu ĩ Mathira na tũthuĩ ene Mathira tũkorwo tũkĩmĩoni na nĩ gũtũteithia mũno gũkorwo tũkĩambambatĩria nginya mathomo maitũ ma gũkorwo tũgĩtuma nguo, tondũ ona thutha-inĩ no tũgatuĩka wa gũteithĩka na wĩra ũyũ tũngĩgakorwo turutĩte wega. Mũmbunge ũcio augĩte atĩ macini ici nĩ irĩhũthĩkaga ona matukũ mokĩte thutha wa corona nĩguo kwarahũra wonjoria wa gĩcigo gĩkĩ. Ũhoro wa COVID-19 wathira, macini ici nĩ cia kũhingũra cukuru wa tailoring gũkũ nĩgetha mathiĩ na mbere na gũthomithia ciana na macini ici na magatumaga uniform cia macukuru maitũ ma secondary na ma primary nao makenderio bei ĩrĩ thĩ. No andũ arĩa menja ya Mathira makenderio na bei ya kawaida. Ũguo ngwenda kuga ithuĩ no kũgeria tũrageria tondũ nĩ kũritũ mũno. Rigathĩ nĩ ũrĩtie andũ a wendi mwega kũnyitana na gũteithĩrĩria arĩa mangĩkorwo marũgamĩtio wĩra kumana na COVID-19. Andũ arĩa marendagia irabu, andũ arĩa marendagia mĩkawa, andũ a matatũ, andũ a boda, andũ a mĩarĩro, andũ a soko mujinga, arĩa maratigire kũruta wĩra nĩ ũndũ wa curfew na mawĩra marĩa thirikari iraugire mahingwo. Andũ acio me mĩcira matiririo cia kũrĩa, no tũkwenda kwĩra thirikari kũria thirikari tuna gĩtĩo igerie mĩbango ya narua andũ acio magerie kũreherwo irio, tũtigatuĩke atĩ tũkĩũrĩra corona kwĩ mũndũ hihi ũngĩkwĩra mũciĩ nĩ kwaga irio cia kũrĩa. Gwa ciumia cigana ona ciũkĩte macini ici itigũtiga kũruta wĩra nginya rĩrĩa mũikari wa Mathira wothe agakorwo ena mask teno. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ mwena wa Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.